egũka nigetha tugacira kuringana na maundu uria maria yumeria na uria matariĩ na maria mekuo. Umuthi turarĩrĩria uhoro wa uteti kĩrĩma-inĩ kana siasa iria ikoretwo cigĩthiĩ na mbere, na nĩ mwĩ wega atĩ nĩ ndoraga ngona nũ mwendete muno, nũ mwenda kũigua, nĩ ndoraga message iria mũtũtũmagĩra, na nĩ nyonete atĩ nĩ mwendete kũigua mĩario ya independent thinker PMG Kamau Njũgũna wa Ruthu na wa kuma kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndĩroire thimũ mũthenya wa ira ndauma Ngogoyo ndĩramũhũrĩra na aretĩkĩra gũka. Ora ndatigire wanjĩra wathiĩ Kĩnyũthi nigetha ngĩũke ngĩarĩria andũ aitũ wega. Nĩguo na waranjĩra wathiĩ Kĩnyũthi. Ona ndĩrarĩ harĩa Thika Road na Kĩnyũthi gwaku anga nĩ biũ kabisa. Harĩa Karen hau mwanake mũikamba ũnjĩkaga wega mũno na nĩarathikĩrĩria rĩu. PMG andu nimakwendete. Thank you. Ndĩrĩa ũkĩte gũkũ rĩ, ana he mũndũ njĩraga rĩu ningĩ ware PMG ndacererwo wĩra. Harĩ ũmwe wahũrĩra na nĩakũgeithia mũno ũretwo Biũ. Biũ. Anjĩra ndikuma rĩu ndĩrenda gũcererwo nĩ njera. Ndanjĩra ngũgeithie. Asante, ndageithĩka. Na wageithio nĩ andũ a gwitũ na njĩra nene mũno. Kwanyu gĩcagi-inĩ hahacwa? Haitũ rĩ nĩ gwĩ Kandara rĩ. Ni ukuhituka orphanage home ucoke uke Kandara primary school twamitaga Gatundu riu hau murimo niho haitu itura nĩrĩo rĩtagwo Kĩriko-inĩ Kĩriko-inĩ. Uciarĩirwo kũu ugarererwo kũu ugakurĩra kũu throughout hau niho haguka baba akĩheo mũgũnda nĩ guka tukirererwo hau tugĩkũra wega mũikaraga atĩa tene ũcio tondũ we ũkĩrĩta baba harĩ niĩ rĩu rĩ mũrĩ ta ithuĩ kana mũrĩ anake mũciana Gĩkũyũ gaikaraga atĩa? Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ kĩarĩ na nĩ kwanja baba bambire kũhũrwo detain mĩaka 7 na nĩ kwarĩ na community responsibility na nĩ kwarĩ na parental responsibility aciari matataguo cũguo hari andu mari na responsibility nene ona gukira aciari aku hari andu wetigirite ona gukira ki aciari aku because of the values na kiundu kiu kama uri nikio ndirera andu matithomete constitution ri iho thini wa constitution undu ucio wiho eni wa ciana kurerwo wega family responsibility gutiana kuhe aithe na manyina thiini wa BBI gitio eni article njeru 18A ĩrĩa rauga ũhoro iroiga atiriri familial responsibility yani the heading of that article 18A ĩrĩa rendwo gwĩkĩrwo thĩinĩ wa constitution ni family responsibility family responsibility ri nĩ ũkĩte kuma foundation ya views ciarĩ atiriri atumia mundu akirera mwana waku muciiri ni aritaragirwo mushara wanyita yes mutumia waku contribution yaku ya indo ciaku ri contribution yaku ya maisha maku ri contribution ya gucaria indo ciaku ri ni calculation ya value yake ri ni gutura kuguereraga mwana tondu ni mwageire atumia value muno ri na mugeciria tari nyu mu contributaga ri constitution yeho my friend iroiga mutumia gutinda kuwa keongithia akihura nguo agweterere akurugere akohoihiorie mae mahiu acoke akwarire riri in quotes my friend no igwendeto no nginya kare ena value koguo gitara indo ciakwa ugitara value ya indo ciakwa ni bilioni 10 ri eho hau thiini ithatu nya nicio igacoka ni raria uhoro wa ciana iria iciarirwo na nja aya yes na muthuri ciana gutiri mwana utari muthuri ni kuri atari na muci koguo o uria we responsible na ciana irio ciarire gwaku ri you are equally responsible. It is in the constitution na iria cieja inywe single mothers kuria muri mutikae gwetekera constitution ndira mu protect na ciana cianyu kutigococera ni gucocera tondu niguo eroiga na ni eraguna
na nĩ ciana icio rekata irateithia yes ũguo mũndũ gũthia kĩgĩa ciana ũguo gũtirĩ ciana ũguo ũgũita thigino ũrĩa waciarire ũgĩkenaga ũthekete rĩ ũgũcoka ũite thigino ũguo rĩu warora ũguo mwarerirwo hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩokire no atwaire history njega mũno ndonire andũ makena warora ũrĩa inyuĩ mwarerirwo hĩndĩ ĩyo ũrĩa gĩkũyũ gĩikaraga hĩndĩ ĩyo ũrĩa ciaca cia hĩndĩ ĩyo ciahũragwo waringithania na gĩkũyũ kĩa rĩu na maũndũ ma rĩu ũkona atĩa PMG? We are committing political, social, communal suicide. Taura. Yani haria tukinyete riu ri ni kwĩita na gũnina. No amenya ũrĩa bũrũri ũhiana ambĩrĩria kuma mũhĩrĩga. Ndakwĩrire mũthenya ũrĩa mũndũ aciarĩtwo nĩ Ngai ambaga kwambĩrĩria na maũndũ matatu, yani ũhiana ta nyamũ. Oria nyamu yendaga sex, oria nyamu yendaga kunyua mai, oria nyamu yendaga kuria, you start from there. Niguo mundu ahana. Ahiana uguo. Ugacoka ukoima hau, ugoka kwenda guciara na kugĩa na family. O ta nyamu. Nwanyita. Ugacoka ukoima hau, ukagĩa na family responsibilities. Kurera. Ugathi koima hau ugathi hagi, ukagĩa na extended family. Ndukĩgire na ciana itikire na matatao itire na ke ugacoka kaima hau ugoka muhĩrĩga tondu family nĩ nahire ke muno manyuga kwamba kuma mbare ugacoka ugoka ke muhĩrĩga koima muhĩrĩga ri ugoka community my friend rũrĩrĩ eni koima community ri ugoka bũrũri nikio itendaga kuigua ati mundu nĩ akana muhĩrĩga wake ngathi icio ciothe ri responsibility ya ciari ikoragwo ĩrĩkũ? Responsibility ya community ikoragwo iki family nicio citizen responsibilities nicio ci hau 18A ya irera proposal citizen responsibility na kinya hagekirwo ni kiundu kiu kimakagia gukekirwo ni gugwikirwo constitution ini aciari kuheo gitio akumagite kuhea aciari aku gitio na elders it is in the proposed constitution. Ndrore hau report ino it is there gutea akuru aitu akuru anyu na aciari ki anyu parliament ire gathondeka tondu watho ugite hau hoigite kamagirwo gitio nyambe nguri uguo Ngai riu haria tukinyite ri aciari ni maroragwo ni ciana ciao ni roniro ria kurathire haha Kiambu ciana na ciana ni iroragana yani the family responsibility adu ni mathinire aciari aku ni gukua marakuira mucii na gukwina Range Rover kwa mahana ugu this country is like that ni raigua ngari cio ne irathi ciumburite rukungu iciroraga andu kuria Nyeri mungithie kwao ngimaka muno extended family relationship African socialism wina responsibility we kwi murwanyukwa yani wina responsibility we gwe ciana cia murwanyukwa angithie kinya kwa mutumia wake nweigua ohoro wa guthambio ndwari wajaruwe we wike ona gikuyu-ini kwari na ni kuri ona umuthi guthambio in quotes kwa responsibility murwanyukwa na undu murwanyukwa githe ndagikua take over then take over teithia ciana cia yes athina ri urarekereria atia that from extended family na either in wa Biblia anyita I think it's 1 Timothy 5:8 ikoiga mundu uria utateithagia aria akeri muno aria metanitwo nao ri akiritwo ni mundu utoi Ngai gikuyu kia riu ri gikiritwo aingia makiritwo ni andu aria matoi Ngai ogotwira uguo ni tondu wa riri you are not taking responsibility niki gutuma gicagi kigima akorwo ni drug ciuire ku niki gutuma gicagi kigima ukorwo ni canga iuire ku niko giki gutuma ate gicagi kigima gutire mundu mukuru na mwanake because you have lost it na negucokio icoketio ni constitution article 18A ciana kuhe aciari ao gitio na aciari go take responsibility. Now it matters how well mundu uria gukorwo bunge
meko highlight mariheagwo gitio atia responsibility rikoragwo hiana atia yani tutituraga uria Ngai abangite tuturage tutituraga uria Mũgĩkũyũ ekaga atia aturaga tondu niki giatũrĩire niki giokire he kindu gikirehe mwacha etagwo mwacha ke mwacha mila ni mtumwa niki gitumaga tukirwo ni ndurĩrĩ ici ingĩ tondu tutire unduire turumagirira kana let me tell you something ono gikorwo uhonokeikeire ku we Mũjaruo no muhaka uthi o practice Ũjaruo to a certain limit agikorwo uhonokeire ku uthi kwa baruhia no muhaka wike ki kitao yes ke mucie yes nikugite na pretense ati watonga ni wagia above average nduri Mũgĩkũyũ yani kana we Mũgĩkũyũ ke special wina ngari itare kumenya ka he Mũgĩkũyũ ngibarabara hito maroragire Mũgĩkũyũ wanyita ndure batana ciana wahe watuka member of parliament riu ni mutiri mundu yani ndure na batana ciana cia ndigwa in the African tradition hatiri mwana wa ndigwa because everybody is supposed to take responsibility ya mundu cio ngi ne turagithire sagana na yuthi ino nio niragititwo andu ayethe andu othe andu mithemba yothe marakire kuria sagana iria waiguite cia kuma sagana ri kana wiritwo ri ni igukenetie wita PMG independent thinker ni ngenetie tondu he undu wathire na mbere bururi uyu Ruto ni atengerire muno na ke expose muno for 3 years koguo ambiriria kwata kuri ni gukwe helpless ni atengerire muno Ruto na ke expose akianika muno akimenyeka miaka 3 akiumira agiteta akianika riu etagwo kindu kiria gitagwo sucker punch sucker punch nikuga atiriri gudiada ya kasho yani you exposed yourself you get a sucker punch okondo waruaga box bibudini that's it etamuno riu ri gudi ya kasho kana iteke ri haria heruo riu ri waria muno ri andu makoragwo magithondeka defense no ngithi uteti-ini ri mundu ni endaga kwaria mwisho wahota kuhakana mbeca nyingi muno utuika ni master of ceremony akuheke are mwisho waria wa mwisho nigetha waria no uhoro ucio guthira no gutiri mundu gucoka hau koguo ni ukurumana uria ukwenda ni kumacokeria uria ukwenda na ni umayire maiyo that is what happened riu andu ni mekumira na njira nene muno na kiria ndireciria gikumira na njira nene muno ri ni maundu macio ndakwira ati muingi ndure wathomithio BBI na ndui ni kiria githiini wake wa BBI riu hata gutura umeraga ni njuru until mamenye kiria giki githiini wa taru githe ndiakwira mutumia wadigani protected ciana cia ndigwa niki protected thiini wa constitution gitio gia ciari ni protected giceo kia andu aria akuru ni protected wanyita uria ndakwira riu ri maundu meguthie magikaga atia makiumagira maria mangiteithia ki muingi wanyita issue ya prime minister ri na deputy prime minister ri na deputy president ri ikigwiri uhoro wa Kamau yahota guteithia Ruto muno gukira Raila atia nanaki na aya othe ri megukorwo meki level ground memethe mwe no nyita mundu gwitwo Raila ri ithe ndegukihota kuhe mundu giti gia deputy oige gikunda muhe kia deputy acoke athie Rift Valley aige ni ndamuhe prime minister acoke athie coast ni ndamuhe deputy prime minister acoke athie north eastern wanyita nake Ruto taguo
oke kwanyu Kikuyu ndamuhe deputy othi kwa Baruhia ndamuhe prime minister. Kiuria ni riri ndeyuria guku kwanyu ri no ngiheo mwenake ungirwo atiriri ni Ruto uka gutwe prime minister wakwa uka gutwe deputy wakwa uka gutwe deputy prime minister wa thirikari yakwa. The same thing na kwa Raila nakuo ri he mundu angiorota wa kuma Mount Kenya mwire uka we gutwe kena thirikari ni ugatuika kena twashinda nawe ugatuika kena twashinda. Twina andu acio ndikiri ho nie uracereria andu Kamau ndi haha. What can I be in this country? Neta itangituika bururi uyu Kamau joya nwanyita people are there andu meki and gutire na leadership vacuum thiini wa Central Province. Kiria Gikuyu gitekite ri ni guikara thi gicire giki kindu kimwe. Na niguo Uhuru aroigire atiriri ni rita ria mbere twathire kwaria na athuri githio nake Uhuru ndegũgĩũka marie na athuri a Gikuyu makibange. Tũngĩthiĩ kwa Raila ri tukaheo ki, tũngĩthiĩ kwa Ruto ri tukaheo ki. Haya good taberugamire hau ha tũngĩthiĩ kwa Ruto tondu niho ngukoretwo ndakũrengera ukiuga ati report ino no ukore ikaguna nginya na Ruto we mwenyewe atia na niho ũgũthia gũtarĩria Ruto ri angĩoya gĩtĩ gĩa president ri no eciria atiriri ni nyumitwo thutha mũno nĩ Gikuyu ni ngũcokia deputy kũu kana ni ngũcokia prime minister kũu wanyita kana ndikomutiga ũguo ũguo kende mahe ka deputy prime minister wanyita coast ri kende mahe kena kana western ri nayo ina population ni population yao ni third in the country nenda mahe prime minister. Yani ni nyama ingigaika eni ndikira ũguo kama ugeũria atiri aba advisor godu ko ndira advisor wa Ruto ingimwira atiriri we Ruto amukira BBI no haraka muno tondu ni gũgũteithia nyama iragaika eni ni gũgũteithia ti gũkũnina gwĩkate gũkũnina of course no kiria ri githe icio matigamba nĩ ite cia mbere ici cia prime minister na deputy icio iti cia kũiyũrio mbere ya tũthiĩte gĩthurano. Of course tũgĩthiĩ gĩthurano tũramenya atĩrĩrĩ waruthu rĩ andũ ake nĩ aya August mwaka ũyũ gũka rĩ August mwaka ũyũ 21 tũkorwo tũkĩmenya magakorwo magayanĩte nyamũgakorwo moĩ niĩ nyumĩtwo thutha nĩ ng'ania wa Central nyumĩtwo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ in a nutshell ndionaga bara ya BBI kiria ndiũ nĩkĩ kĩrũagĩrwo niĩ ngarari-inĩ cia I don't know njiguaga andũ makiuga nĩ tũhithĩirwo ĩ ngamoria atĩrĩrĩ umai ũkaima TV-inĩ gũkũ tũthiaga ona kũu mũthiaga muga nĩkĩ mũhithĩirwo. Andũ a Kenya nĩ marahenio mũno mũndũ ũgwĩtwo na mũno mũno andũ Central kĩu kĩhithĩtwo rĩ mũtikĩrwo nĩkĩ. Do you know ũmũthĩ no thiĩ igoti-inĩ ndĩmathitange marĩ othe mundu wothe uhenanĩtie ũrĩa gũtarĩ thĩinĩ wa BBI no ndĩmũthitange under article 35 of the constitution ĩrĩa yugĩte right to information, especially the information that affects you. Mundu wothe thĩinĩ wa Kenya ena kĩhoto kĩa kũheo kiria giothe information kana uhoro wothe uria mũkoniĩ angĩkorwo uhoro ũcio ũmũhete rĩ nĩ wa maheni rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka ũheani uhoro wake wa ma. Rĩu rĩ ũngĩtinda ũgĩthiũrũrũka ũkiuga nĩ twĩhithĩirwo rĩ ũngĩtiga ũgĩthiũrũrũka ũkiuga ti njega rĩ no mũhaka ũcoke ũhingũre handũ uge haha ti ega no mũhaka kũringana na katiba ucoke umenya atiriri ino article 35 ri ni ra affect article 38 atia tondu right to political rights riu ni undu wa kuimwo kihoto kia mundu kwirwo ma right na turari uguo Kamau ri right ya guthura ri ni gukorwo affected
nwanyita ingikuhenia njugu na waruthi ni muici ekaga na ni uranyendaga ngire ndugucenjia hakiri nwanyita kuringana na constitution ndungika uguo no muhaka wari horo wama. It is there, the Bill of Rights. Good. And it was fundamental human rights. Thank you. Article 35 and Article 38 ni iracencerwo karata. Gatarikega goru muno. Karaja wandu ni akugeithia no wakuria gatanga kwa Nyumuranga. Mugeithia muno. Charles Warahukana akugeithia. Nicholas Bogwa uyu ni wa Marori ni wakuma kuria Delhi. Kiambu mitambo-ini na no watuma ngeithi na Dondo Wadu Muruka ni akugeithia. Wauga ati BBI ni nyama hewe metha-ini. Ni nyama ngae. Ndaciria uhoro wa mburi ya thinjwo ri. Ni nyona makinjira ati riu ni ikengeto. Icio nĩ mbaru, kũu nĩ guoko, kũu nĩ kũgũrũ, na icio nĩ irio nĩ cia nda, na ũcio nĩ mũtwe na mathagiro. Mũndũ arĩaga kĩrĩa kũrĩa kũringana na mbũri ndĩkuaga ũguo, ndĩkuaga tũhũ. Mwene. Mwene. Rĩu haha rĩ, mwene mbũri nũ? Kĩhĩ rĩ, nĩ kĩrĩa gĩkũheo ngingo rĩ na mathagiro rĩ nĩ kĩrĩkũ? Tuhe icio nikio ndoria kiuria kiu na ndagerera kuraihu na thengio ndora no wanyita uria ngwenda ku mburi ri ni Mukenya uyu ri ni 41 ni 43 tribes anga ni turongereirwe ngeretwo atia icio ni 43 wanyita acio nio ene mburi andu aya ri ni a Kenya na mahiana guoko guku ciara ici ciothe ri cinyitwo ni guoko ki guku no itiganaine o toguo ciara ciaku citiganaine na ciothe ni cia guoko gi kumwe niguo maitiganaine itigite atia na guoko ni kumwe no njara kwi rukuhi kwi rutungu kuraihu gukira iria ingi ta kirore karia karaihu gukira karia katiothe ni gaka ge gatagati ni ona nako gaka tageria kunyita uguo he undu utangihota kunyita muti gaka gatari ho haya by the way twara toto tuothe okera kiwira wake that is the thing ungiko tari na giki ndungihota kunyita haya ndie ndeciria getarora nugu ndwe nugu ikora power ya nugu ikoragwo gaka giki kinene ino ndie ndeciria ati tari na giki everything has got its own value riu community ciri gutire tari na ki na value yayo good every community has got value. Yes, thank you. Who has got the more value? Ukira ari agi. Yes. Ndikwenda kuga ndikero nenda oigire. Tiwe woiga. Mundu uri urehaga irio iria nyingi ri. Mundu uri urehaga mbeca mukahota kuhuna ri. Mundu uri urutaga igoti ri mukahota guthomithia ciana ri. Mundu uri urutaga igoti ri nene ri. No. Backbone ya Nairobi eno ri tondu ena 60% of GDP gross domestic utonga wothe wa Kenya ri we Nairobi 60%. Biashara ni ciao, mikawa ni yao, juakari ni ciao, hawkers ni ya grogo ni ya ni ndigicokia anyita Mugikuyu ri eha Nairobi ni ndigicokia haya contribution yake ri Nairobi ri niki agikorwo he ciringi 40 cia Kenya ri 60 ciumite Nairobi ri cia Gikuyu iria irehetwo mboga iria iroka Nairobi irarĩo no karati ciumaga ku my friend meidi iroima ku ona andu akoinanga boina maku my friend no ndingigucokeria ndukakunjokeria to ni uwe what is the value ya Mugikuyu Nairobi mburi ya Nairobi ri ni yao wanyita ahadu aya maretwo hawkers ri informal sector juakari ri riu marandika andu ni andu milioni 14 Kenya ngima mburi ya bururi ya thinjwo ri ibatie gayo atia tondu riri ona matharigo ni mariagwo no riri he mburi he muthinji wa mburi he mwene mburi he muthinji wa mburi
he muhehia wa mburi he mundu wa kuhara matharigo o mundu ena wira wake ena undu wira wake ndociria guo rimwe ngiuga mundu mwe ake appointwo atuike chairman wa electricity board mucumari ngiuria atiriri athie gwikira thitima ku North Eastern ndukuhurwo muno ndirabaka ndwanyita you see niko thitima irendekana niko amuga wa Waithira wa Inooro FM ni kuria mukwina wira wake wa thitima ti kuria ng'ombe iroimagara utuku na igacoka utuku ng'ombe itindindaga thitima no wene wina tuguku twaku tucio urareithia kuria turenda utheri wina ng'ombe ciaku iranyua tumaĩ twakiria kwenda gũkama utuku na nĩ kwenda thitima wina ndobori wenjete wikite atia nĩ kwenda thitima ya maĩ yeah ni wina greenhouse urathondeka ya nyanya Nairobi. Who has got value? What is the contribution? Nikio raigua thini wa BBI kwina riri sharing of wealth and prosperity. Ndiguire kiugo kiu prosperity. Ndio yo eha. Iyo kwanja kinya Ruto ni ametikirire A11A. Yeah. Sharing of wealth and prosperity. Yeah. Prosperity ne kuga atia? Utonga. Oh. Wealth and prosperity ni taguthie na mbere na ki yani prosperity ni guikara wega na ni uthiite wega you know there is the direct turitaga tire na githungu na economics there is direct correlation coefficient mundu ajira atiriri kabaruto ni arahia andu Uhuru baru Uhuru no guthi guthukuma nayo aya ngiatire ona kindu maraheana. I have no problem with Uhuru barus, absolutely not wanyita but I have also got one thing that is very important to me. Ungithoma hau 11A ri ni ugukora jua kari ungithoma hau 11A ri no thome contributor yatiriri ni gugukorwo na business incubation centers yes no anyita ni kadara gukorwo ni gugucario biashara iria andu mangihura kwina makorofia kwina ma avocado kwina isi nuts isi tagwate macadamia na jogo macadamia ri madominated to ni andu mugwanja thino wa Kenya ni uthiaga ndege-ini ukaria academia yanyita na kegoro muno gakadamia kau gatiro tugakoragwo gekitwo karutagwo ngothi ya iguru gacoka gageka tigakomithio gagapakwo na gakendio goro ugu yes yeah no ekirwe mweneke it is 1000 iria iragurwo nigetha ciuke cionorwo ri iragurwo 1000 andu maatuari makarihwo 180 matwarira mundu uria uguthie kweheria ngothi ya iguru ri magagacina makenderio 1000 andu aitu magakua ni ngaragu andu aria angi magatuika billionaire Githĩ ndirakwĩra ndikwĩrĩja haha rĩngĩ ndathire kũndũ gũgĩtwo Dubai ngĩthiĩ supermarket cigana ona ngĩkora makorobia kilo ĩmwe marendio 700 shillings ngĩkora maembe marendio 400 shillings gũkũ kilo ĩmwe nĩ ciringi 15. Let me tell you andũ aitũ nĩ ithuĩ tũmarĩaga aya okay ũnjĩre atĩrĩrĩ kuma mũgũnda 15 shillings rĩ kinya Dubai 700 rĩ niki giathie na mbere na ritiro ndurikitwo gitiri na value addition acha ona hanini o uria ungirigura haria haitu kandara ndunyu ri noguo ri Dubai ungirigura mugikuyu ariaga mugikuyu of course the worst enemy for Kikuyu is Kikuyu urenda ucaria tho yanaku githĩ ndirakwĩra ũhoro wa ma ũmũthĩ Ruto angira thirikari ndarĩ kĩndũ angĩtũteithia nakĩo outside the BBI niki kiho githĩ ndagũthiĩ na constitution igũrũ Kamau akagethe githĩ TV nĩ ndiraiguo nĩ gĩkũyũ gĩothe bũrũri mũgima na githĩ ndirarũgama 2022 I don't give a damn no mwaka njĩra andũ aitũ ũrĩa kũrĩ okay no nyita ngwĩre ũhoro wa ma Raila aga gũthiĩ na BBI 2022 gũtirĩ kĩndũ angĩhe mũgĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũkuoya thirikari 2022 hatarĩ BIA there is nothing to give BBI nĩ matũĩre
kiria megutuhe outside the BBI. haya ndoreherwo tumaĩ nigetha na nĩ ũcokete kũnyuma gacai ndiĩrĩgĩte kuona gacai haha rĩu mũrimũ woka tũkĩheria ikombe ndio tondũ wa gũcia ikombe rĩu relax tumaĩ nĩ tũroka atĩrĩrĩ PMG no nginya gũ challenge challenge me my friend, I'm here. na thomaga message cia andũ nĩ ndutaga ũhoro wauga atĩrĩrĩ ikorobia rĩa kandara mũrĩmi agũragĩrwo ciringi 15 Dubai rekendio 700. Yes. PMG waiga atĩ rĩu nĩ ikorobia wauga kanyamũ aka maembe heno ĩngĩ kĩrĩa macadamia ciringi 180 kilo 180 kilo ndege-inĩ nĩ ngiri BBI ĩgwĩka atĩa BBI ĩrauga atĩa address maundu mau yani BBI iroiga atiriri there is going to be business incubation centers wanyita business incubation centers ri ikaga atia ni ku identify resources gwitu kandara andu aya nake no makurie nyanya no makarie miciri no makurie avocado no makurie no magurirwo kamacini kau karia komagia na mathondekerwo macini hau ya kupack makendagiria ndege amount meciria mega no anyita that is a big business niki getheini wa you see business incubation ni takurera haya good wa mwisho PMG nigetha nguhore incubation ile korera thengio wa mucho nigetha nguhore ni turonire sagana gutirari andu othe kwi abunge ta 40 ogwa kodira hitia mandikite marua gukirwo kwa sagana na magikiandika maundu maingi muno maria marakiuga nimo mabata gukira maria mangi turi kuona gatheti-ini mathakarwa na mathakarwa ake akiuga BBI tijaga mushirwa turi kuona deputy president William Ruto marina mubunge Rigathi wa Gachagua urotanetwo kuria sagana na Ndindi Nyoro wa kuma kwa Nyumuranga aria maroneka ta mararegana na maundu maya ni ukuona kiuria kiria ndenda kuria ni giki ni ukuona ta Gikuyu gikaria kimwe hindi imwe number one, everybody is entitled to his opinion. No anyita gutiri mundu tare na kihoto giake na mayake no ni no njurie mutongoria wa bururi ogwa retete acio angiri na ya mete anyita that is number one. Ithia ndu amatire na different opinion ona one meke atia metwo sagana ni metwo sagana 4 sagana 4 ugai na inywe ura mukwenda gwika atia kuga marwa maya mwandikaga haya number 2 when wandikire maundu wa macio 41 members ni masainite oya BBI ugerekanie na marwa macio wone kiria giothe ugite ki hau marwa maya nimo maya uige marwa haha haya na ripoti ya BBI ni uige haha tuthie kiugo gwa kiugo kiugo marwa-ini kiugo BBI tugukora maya me haha I am challenging you aya ndugite omwe tuikare nake haha tuhingure marwa acio maria mandikitwo no ria ripoti hana okone ngirigacari ni ngwire kaundu kanini githe matiarĩtie horo wa ngirigaca ngirigacari iho thiini wa 11A na yandikitwo ngirigaca igacoka ikandikwo haha kianda view hakandikwo atiriri Parliament will pass a law to effectively implement this. Kiria riu magathie Parliament kuhitukia kigai-ini ngirigacari guaranteed minimum returns ri na maundu macio mangiri constitution is a statement watho guo wenyewe ri niguo koragwo thiini wa Parliament egura kwerwo itari ndundu riguthagwo na njugu memwe wacoka wajira ati kwina wiyathi kuna democracy ya mundu kugia na murugamo uria ekwenda murugamo uria ekwenda no riri otoguo constitution iroiga atiriri tugaga atiriri wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru unity in the spirit unity in the spirit is not in the constitution
ukorwo mwihakiri undu umwe na mukagwe na ciana ciaku ri. Can you imagine mugikorwo mutire na Ngai umwe gatagati-ini ka family yaku? No tuninane. Yes. So I'm asking them to listen to prayer. Are the Kikuyu in unity of the spirit? Because in absence of the spirit, there cannot be unity in the body, and there cannot be unity in the soul, and there cannot be unity in the mind. How does it come? Nduga atiriri mugikorwo mutire hamwe kiroho, kanitha ukorwo nduri hamwe kiroho wa Ngai ri, ukorwo kanitha umwe nduracira undu umwe ri, then Ngai ndahoyagwo kuu. Gikuyu gikorwo gitire hamwe ri, then Ngai ndaracerera Gikuyu. Do you get me? No tukorwo tuhitiria Ngai. Ngai ni uhoro wa mocio. Ngai ndamumbire mukoragwo mwina ngurani kiroho. Nyonaga andu magithii magongona uthoni kuguraria. It is a spiritual union. Nyonaga Mugikuyu akigurana, the sentimentalism and emotional ya Mugikuyu akigurana kana agithikana. Manyita kiundu kiu tutire nakio kia ungai, tondu korwo Mugikuyu ni anyitanite kiungai ri kugikora ri horo wa magegania. Koguo andu ni meke soul searching, na Ngai no akinye handu amurekererie, tondu mutikire nake kiroho ri mutigithie kuria mugikata muguthi. No anyita niguo gwire undu ungi wa mwisho nigetha wa mwisho PMG uguthuka kuria Kandara. Riu wa mwisho ri gwire atiriri Kamau akang'ethe ni ngugeithia andu a kuria gwitu Kandara Resident Association niguo aria andu agirira kagacagi-ini akundu gugwitwo Kandara Matharau na kuria kungi na athuri atatu me hau umwe gwitwo Kanyiri kundu gwitwo Matharau kuria me handu hetagwo gacagi-ini na Kihiu Mwiri Kanyiri mundu gwitwo Miceki na mundu gwitwo Njoroge. Ndimere mutongoria wa bururi na thirikari yake ri ni matucokeirie mugunda na mundu wothe urathikiriria Kandara na kundu guothe ni twacokeirio ki gicamba na ungikorwo ni uraruta ciringi ukaheo mugunda ri ndoigire ni gukorwo wi muguruki gutunyora tunyo. Koguo angikorwo ni uraneana ngiri yaku 1 2 3 5 ri ukanengerwo karithi karanditwo kabuku na sasa ri we muguruki. Wanyita tondu karitithi kandikitwo sale etererai ni tuguka ground na thirikari tumwire mutaratara uria gwikata uria kurumirirwo. Wa mwisho PMG ni kuga atia? PMG ni kuga Philip Muthoni Garrison Kamau. Philip Muthoni Garrison Kamau PMG. Ni jugaga ni Paymaster General ni itwaranaga acio ni PMG Kamau jogona wa Ruthu na ni uracoka kuiya mathaa makwa acha mathaa ni mathira PMG mathira mathira na kuma kuria Kandara wari ndeka nyingi muno by the way ona gukira ari angi koguo uko sawa. Thank you iganira na thank you ni guka gutikira gukira ruchini. Asante sana abe ndukambe kurugama relax ro andu mathome BBI Kamau ni guthomo andu mathome BBI na kanitha mathomithie BBI na nie ndehe andu othe mundu ramihura mundu ramenyita othe mokemeya kana tiguo mena right no matikae kuhenia mundu tondu nani ndina right ya kurakara wahenia. Haya thank you muno PMG kuma kuria Kandara. Reke tukinye dereti hau mundu gwitwo Jane Muthoni Kenywa ni mutarani ni wamekoro mena Njoroge wa githinji kwanjiriria riu nginya tutirihe tabarira ithatu cia rucini. Nie ndire mwana ndi wira wakwa ni kuria ciuria na ciuria ici njuragia iria muradumira guko studio kwitukira 22488 niyo ya TV. Yes, ndikaege cithani na ya radio ondu mona ya kawaru mundu we nayo ngoria ciuria kurigana uria murenda ciurio na mucokerio mucoke itua riu ringi inyue mugetwira kindu thuire na ngoro yakwa yothe no mehemehe cia